Arĩmi a mĩciri a itũra rĩa Mũrindũko Mwea nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi wa mĩciri ũrĩa maugĩte ũmahete ngumo, no rĩu marĩ na makaya makiuga ũrĩmi ũyũ ũrĩa matwarĩte nĩ mambĩrĩirie gũkua ngoro. Arĩmi aya mararingithania mbeca iria maragũrĩrwo mĩciri na ũrĩa mararĩha aruti a wĩra, makona gũtirĩ mbeca maratigwo nacio mĩhuko. Gakatoni kamwe ga kilo 3 no betwo na kĩbaũ thĩinĩ wa kilo 60 na marenda 45. Thĩinĩ wa mũrĩmi ũkona aratigũrwo ciringi 15 ici no cio ũreboka bataraica, no cio ũreboka ndawa, na no cio ũreboka andũ arĩa marabe maĩ kũne na macini tũbũraga rũĩ. Ũmwe wa arĩmi aya nĩ Simon Gĩcobi akiuga atĩ arĩmi a mũmera ũyũ no hathara maratara, kuona mĩciri ĩragũrwo na thogora wa gũte ona thutha wa gweterera magetha kwa kahinda kanene. Mbegũ ĩrĩa tũrabandaga mĩciri tũgũraga goro, kilo ĩmwe tũgũrĩte raithi mũno tũgũraga ciringi 900 kana 1000. Tũrũthĩrue mbegũ tũgwĩthagwĩthĩrue, tũcoke tũrũthĩrue bataraica, tũgwĩthĩrue ndawa, mũrĩmi okĩre. Gĩcobi augĩte atĩ thirikari noyo ĩngĩrũmbũiya arĩmi aya na njĩra ya kũmathondekera thoko nĩguo kũmaninĩra gĩtangĩko kĩao. Mĩciri tũthondekerwo thoko mũno mbere ya maũndũ monde, thoko yagĩre, thoko twetherwo thoko ĩrĩa yagĩrĩire, thoko nginya ĩtena ungumania, mburoka tũnyibanyibĩrie gũkũ thoko yagĩre, ona yagira thoko nĩ tũkwabĩgĩrĩrwa. Anthony Mũrĩithi, mũrĩmi ũngĩ wa mĩciri, akauga atĩ ũrĩmi ũyũ noguo mehokete gwa kahinda thutha wa mĩmera mĩingĩ mwena ũyũ gũkorwo itegwĩka wega. Mũrĩithi augĩte atĩ thirikari ĩngĩrũmbũiya mũrĩmi na njĩra ya kũmenderia bataraitha na thogora wa thĩ, noguo ũndũ ũrĩa ũngĩhonokia arĩmi kumana na kinyamarĩko gĩkĩ maragerera. No rĩu kũringana na mabinda maya tũkĩrĩma mĩciri tũrakora no gũcina tũracina, nĩ ũndũ mĩciri nĩ ĩrabatara ndawa, maũndũ maingĩ ũkĩbanda mũciri ũcuku ũgĩkũra ũrakwa nĩ no ũbũthĩre macini ũkagũra betũro ũkandĩka mũndũ wa wĩra gakwa gũtĩ kĩndũ ũrona. Rĩu maroria narĩ thirikari mahure maithori na gũthondeka thogora mwega wa mĩciri nĩguo mahote kuona maciaro ma kĩo kĩao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri.